Yes, thayo. Ah, Ngetwo harĩ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Ngetĩka wa ithaka wa Mbogo, na ndoka nĩ tondũ wa mĩgiro itũ. Mĩgiro nĩ kuga atĩa? Mĩgiro nĩ kuga mawatho marĩa Mwene Nyaga atũheire na mangĩ tũkĩandĩka, tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ no twende ciana citũ itũũrie ũthingu o ta ũrĩa wa maithe maitũ, na nĩgetha tũũtũũrie, na nĩgetha ciana citũ igatũũrĩra kĩgongona, nĩgetha ciana citũ itikanehie, tũgĩkĩra mĩgiro ya atĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 nginya 10, na tũkiuna mĩgiro itũ. Na kĩrĩa gĩatũma njarie ũhoro wa mawatho maitũ, macio matũnyitithanagia na Ngai, macio tũngĩmatũũria Ngai witũ ndakauma harĩ ithuĩ, na ithuĩ tũtikauma ha Ngai, tũgũtũũra ho. Na ndauga njarie ũguo nĩ tondũ wa karũgano karathiĩ na mbere, na waingĩra kũrĩa ng'enda-inĩ nĩ ũgakora kararia ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani. Nĩ rĩega, no nĩ rĩega kũrĩa cio, no ti rĩega kũrĩa ithuĩ tũthathayagia Mũrungu Mwene Nyaga ũcio watũheire mawatho maitũ ta Gĩkũyũ. Nĩ thayũ. Na mĩgiro itũ ti mĩega ona hanini harĩ Mũjaruo. Nĩ thayũ. Na ndĩngĩmũteithia, na ndangĩhũrwo nĩ tondũ wa kũmiuna. Twĩ thayũ. Kũrĩa rũgũrũ rĩ, na kũrĩa ũguo Turũkana rĩ, nĩ mũgiro mwana wa kahĩ kũrua. No na gũkũ gwitũ nĩ mũgiro mwana wa kahĩ kwaga kũrua. Ũguo nĩ kuga kahĩ kangĩaga kũrua nĩ kanyitwo nĩ watho ka Mũgĩkũyũ. No kahĩ ka Mũjaruo rĩ, na twĩ Kenya ĩmwe, kangĩrua nĩ kanyitwo nĩ watho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithandũkũ rĩrĩa rĩ, ona angĩkorwo rĩ Kĩrĩnyaga na rĩkorwo rĩaneanirwo nĩ Ngai, ithuĩ tũtirĩ na baida igũrũ wa ithandũkũ rĩrĩkũ, nĩ tondũ ti mawatho maitũ na ti mĩgiro itũ atĩ twamiuna kana twamĩbuata Ngai nĩ egũtũrathima. Yes, ndiũkana twĩ hamwe, nĩ tondũ rĩrĩ, ĩyo nĩ mĩgiro yao, ona gĩkorwo nĩ hanaine na ya Gĩkũyũ. Nĩ mĩgiro yao, nĩ mĩgiro yao, na nĩ mawatho mao, na nĩ maathani mao maneirwo nĩ Ngai, na tũtirarega atĩ maneirwo maathani nĩ Ngai, makĩona nĩ mekũiywo kũrĩa, magĩũka namo makĩmahitha nginya gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga. Twanyitana. No rĩrĩ, mawatho marĩa rĩ, tũmabuate kana twage kũmabuata, ĩyo ti mĩgiro itũ. Mĩgiro itũ ĩho, Gĩkũyũ gitũ nĩ tũmĩũĩ, na twaunire mĩgiro itũ tũkĩbuata mawatho macio, nĩkĩo tuorire. Rĩu tũraigua atĩ me gũkũ Kĩrĩnyaga, tũgeciragia atĩ we are very favored. No nĩ atĩrĩrĩ, mawatho maitũ marĩa matũraga na ithuĩ, marĩa matũraga ngoro citũ, marĩa matũraga meciria-inĩ maitũ, macio tutiendaga ũhoro wamo. Twendaga mawatho macio ma andũ acio, macio ma Musa. Na Gĩkũyũ nĩ arĩ na mawatho make. Ona ndiendaga kũmenya kana guka wa Gĩkũyũ arĩ Iburahĩmu, no nĩ atĩ marĩa ndaheirwo marĩa maumanĩte na Gĩkũyũ, no nĩ atĩ marĩa nderirwo o marĩa maringaine na Gĩkũyũ na Mwene Nyaga. Tondũ korwo maathani marĩa no mandeithie rĩ, nĩ kuga ona maathani ma Gĩkũyũ rĩ, no mateithie Mũjaruo. Ĩni, nĩ kuga ona maathani ma Mũjaruo rĩ, no magĩteithie Mũgĩkũyũ. Ĩni, tũtiage gũthiaga rũĩ,
kana o mathiage rũĩ tũgĩthiĩ rũĩ maikagie ndorothi tũgĩikia marũmage thano tũkĩrũma no nĩ tondũ ma nĩ mawatho maitũ na Ngai akĩaranĩria na Gĩkũyũ akĩmwĩra 1 2 3 ũrũmagĩrĩre na ũngĩkauna nĩ tuoranwo na nĩkĩo ũrakora Gĩkũyũ na angĩhonoka honokere mĩtĩ igũrũ ndarĩ hamwe na Ngai na ndaugĩra ũguo kĩng'ang'a-inĩ na ndaugĩra ũguo ha mũgumo-inĩ wa mũgwa kĩbirũ nĩ tondũ Ngai ũrĩa aumagĩrĩra kabira icio ingĩ tiguo aumagĩrĩra Gĩkũyũ na ndirauga atĩ kabira icio ingĩ ti cia Ngai na ndirauga atĩ maathani macio ti ma Ngai aca no nĩ atĩ kũrĩ arĩa mahetwo kũringana na mĩgiro yao kũringana na ũrĩa maumĩranĩtie ngoro na Ngai na ithuĩ kũringana na ũrĩa tumĩranĩtie na Ngai witũ na wonje witũ na ũrimũ witũ na ũgĩ witũ na gĩthomo gitũ ũguo Ngai nĩguo tũtuagĩra na nĩkĩo waiguire mũgathĩ wa kuona ũteaga wa mwene nĩ tondũ mũgathĩ ũcio tuonire tarĩ guo mwega tũgĩte witũ wa ciũma tũgĩte nyarũrũng'a citũ tũgĩte mathaga maitũ hau tũkiumanwo na thayũ no tũcokire Mbaranginyo na karũgano kau nĩ kega mũno no karũgano kau tigaitũ eni tondũ korwo nĩ gaitũ rĩ gũkũ Januari nginya Januari kũngĩtũraga mbura eni tondũ andũ nĩ mekaga mũno kũringana na mawatho macio na hĩndĩ ĩrĩa andũ mekaga kũringana na mawatho mao rĩ andũ mathiaga Kĩrĩnyaga andũ mathiaga mũgumo-inĩ andũ mathathayagia mwene Nyaga andũ marutaga igongona rĩa njino mbura ĩkaura no rĩu rĩ ona manyitĩte mawatho macio mageni ona mangĩhoya mandĩngiura nĩ tũkĩonete tũkĩũĩ na tũkamenya tondũ maathani macio ti maitũ tũtige gũthumbũka na maũndũ matarĩ maitũ nĩ tũcokerere maũndũ maitũ nĩ tũcokerere mawatho maitũ tũcokerere kĩrĩra gitũ doctrine citũ ũndũire witũ ũngai witũ eni na ndwarĩ mũritũ tũtiehingaga ithuĩ tũtiagaga kũrĩa ngima tũthiĩ Shakahola abana no mũtwĩro twathiaga ũhoro kagĩra maũndũ makagĩra mĩciĩ ĩkagĩa thayũ na maũndũ mothe magakorwo me mega rĩu tanjĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ na tondũ nĩ mwanyitire mawatho macio rĩ nĩ hakĩgĩa mũndũ ũgũthiĩ mũtĩro wa wiki kana mĩeri ĩtatũ athiĩ mũtĩro mũnjĩre tũrĩ na maathani macio mageni tũthiĩ mũtĩro athuri atumia aitũ mage gũthiĩ nja no hĩndĩ ĩyo twarũmĩrĩire njĩra citũ Ngai witũ nĩ ahoreragia andũ aitũ Ngai witũ nĩ ahoreragia atumia aitũ eni karĩ gani nĩ tume ngurunga-inĩ icio cia ageni nĩ tume mawatho-inĩ macio mageni eni tũgoka tũkahenio atĩ na replica tũrehere original matige twĩre harĩa mahithire replica ĩratũteithia nakĩ mũhanano wa kĩndũ rĩ ũratũteithia nakĩ tikaba tũgĩthondeke mawatho maitũ replica marĩa marĩ ho tikaba tũgĩthondeke mĩgiro itũ replica yayo eni tũticanĩrwo mawatho maticanwo ngoro citũ mawatho maya ma maithe maitũ ũgĩ ũyũ ndũcanwo ngoro-inĩ citũ twatũra tũhũthĩraga ũgĩ wa mũgeni atĩ Ngai ahithĩtwo kabuku-inĩ Ngai akahithwo kabuku-inĩ ti Ngai ahithĩtwo kabuku-inĩ keho kairũ
kena ngothi njiru ati niko gatheru muno na otoi wega Ngai ni omnipresent. Ngai gutire handu atari na Ngai ndangĩiganĩra kabugu-inĩ. Aca, Ngai nĩ mũnene gũkĩra kabugu kau ahithĩtwo. Ngai nĩ mũnene gũkĩra kabugu kau ahithĩtwo. Ũguo rĩ, ndiraregana na arĩa marahunjia karũgano karĩkũ. Karũgano kau tonokorwo marahunjia na ti aitũ, tondũ kũrĩ meĩtaga Agĩkũyũ no ti Agĩkũyũ maciarĩtwo nĩ rumbwa, maciarwo nĩ Njaruo na haha ona matirĩ makũrwo, ona matirĩ maciarwo na mbũri, ona matirĩ mũhĩrĩga, no tondũ metagwo Kamau rĩ, ũgakĩrigagwo nĩkĩ mũndũ endete maũndũ maya mũno, nĩkĩ mũndũ endete maũndũ maya mageni ũũ. Kumbe mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũgeni, mũndũ ũyũ nĩ mũgeni na ithuĩ tũgakĩmũbuata tondũ nĩ akĩũĩkaine mũno. Tondũ nĩ akĩũĩkaine mũno tũkamũbuata mũno na tũkona ta arauga wega na tũgakenaga mũno atĩ tondũ maathani me Kĩrĩnyaga. Nĩ me Kĩrĩnyaga no ti maitũ. Mahithire kũu nĩkĩ? Ni kaĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhitha indo iria njega kũrĩ thũ ciake? Nĩ tondũ tũĩkaine. Atĩrĩrĩ, na no kĩo njũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ korwo nĩ amenyire igũrũ gwĩ thahabu rĩ, na ũrĩa okire agĩtũtunya ng'ũndũ na ng'ũndũ ciĩ raithi gũkĩra thahabu rĩ, ndangĩagĩtwĩrĩire, ndangĩatwĩrire tũhonoke. Rĩu rĩ, no ũngĩhitha indo iria njega kũrĩ thũ ciake? Twĩcirie mũno. Thayũ na ndakena mũno na ũthamaki nĩ wĩhandĩte na kĩgongona nĩ kĩhandĩte na njano nĩ igũcanwo ngoro-inĩ citũ. Nĩ njũĩ kuma ũmũthĩ nĩ ũkwanjia gũtuĩria mĩgiro yanyu nĩ ĩrĩkũ, nĩ ũkwanjia gũtuĩria mawatho manyu nĩ marĩkũ, nĩgetha ũmabuate na nĩgetha ũrũmĩrĩre na nĩgetha ndũkanaune watho wa Ngai, ndũkanoranwo na Ngai, nĩgetha ndũkanete Ngai age gwĩtĩka tondũ ũramwĩtĩra kũrĩa gũtarĩ kuo. Tuoyaga moko maitũ matheru na igũrũ, ũmũthĩ ũyũ tuturagia maru, ũkahutithia haha atĩ na kũrĩa thĩ woete thenda igũrũ. Gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ ũguo. Nĩ kuoya tuoyaga moko maitũ matheru na igũrũ tũgathathaiya Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Kĩrĩnyaga, nao atumia magakĩamũkĩria irathimo. Tire waturagia maru athuragia aroretie itina igũrũ. Na tũtiretigĩra tondũ enough is enough. Ciana citũ itikũhenio na tũtikũrera ciana citũ ũguo mũrenda. Ciana citũ itigũ programwo rĩngĩ ũguo mũrenda gũ program. Ciana citũ itigũthiĩ kanitha. Ũhoro ũcio wa kanitha tũtigũ na tũtiroka na tũtiracoka kure kana tũkware. Tũtiracoka kanitha na nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ. Nawasalimu sana. Kwa majina yangu naitwa Daktari Gathemba. Nafanya huduma ya kuosha meno, kung'alisha meno yaliyomeharibiwa na maji, na tunatumia mixture of indigenous herbal treat na hiyo ni miti ya kiasili. Kwa hivyo siku ya leo tuko na customer huyu, ndiye tunataka tuoshe leo. Gathemba Dr. Gathemba ndĩmwanĩrĩrie ndĩ mũui wa coro ndĩkanorio thakameno ndũkagarare we ndũkagarare baba tondũ ndagũrĩte maitũ ndũkagurarie mũru na ndũgaite thakame tondũ ona baba ndaitĩte tondũ ũkandiga kũgũranĩra rĩmwe na baba nĩ wa hakuna uchungu, hakuna sensitivity. Umesikia sawa? Naambia watu waje, watu wa Mau, Mwisho wa Rami, Naivasha.
Fanya hivi. Haiendi. Sasa tumemaliza kumuosha msichana, sasa anaweza smile bila kuogopa.